Joke nyone bizana marua iria twana oro naona inge mwenjaga mundu ari komeno riongeno ta muruthi uri aga mathari gonya maciarema Koroganerera tondo gokone taoni andike ona monda ithori kangwetekerie yatarera ituare angai no ririkane ozetare na moro tegagare Ande koego merae no koinoka ninge inoka oko negeria ikoni athienge onaga ona moka nengo ina mamo mumunyane ata moru no manyoka kagwetekeria no na wakuni otuete joya ingathora tora rania ngugere ora otigano moru nari no ake wero ake o athirage kanyua kayo Ange gotigera no mbizeria ya Mombasa nigetha nyonage irianga ririkana othenya agethe agekiunamete tweria wetire ndigũcokera Nyonera muiretu muthaka mwero moreri muiretu tare inagane mombetone ngai aketaga aigua neo no gekomba na neo etegeta anguo ya mandoa ira tosi araba muiretu mwega mono na mumando mono na mwandiagani Etoro agathokio kiongo akona megano athie aria othe ongekorwore marakarareke marikire ugecirie weke uru acicoko mucie ugecirie weke uru acicoko mucie Thite ciothe ngĩmũcaria na ndinamuona ambere na kwa mũgithi na koro ciono ende wathie athie nginyanya makema ndĩmũrore ngari-inĩ cia gwitũ nderwo hau ndakinyĩte maithori maithĩka mũirĩtu mwega mũno na mumando mũno na mwendiagani Etoro agathokio kiongo akona megano athie aria othe ongekorwore marakarareke marikire ugecirie weke uru acicoko mucie ugecirie weke uru acicoko mucie etagwo Kamau Mojeci wewe moto sana
Tere kinyo Ito toikara Nia nawe Nige dharea Makorago Mena ganja Mazonoke Mwendwa wako Nengwendete Nawe ndorea Wathakame Nengwendete Tata yako Yake walie Atiendaga Wana ndoarea Menanite Ni maitago Negakumba Nekuonorea Tuendanite Mwendwa wako Nengwendete Nawe ndorea Wathakame Nengwendete Tata yako Yake walie Namogitho Inoro TV Inoro FM Nerona mundu etagwo Esther Adu Kate Modia Aya Metereawa Jekerire Imerutaga Kiara-ine Tondo neo Kimenyithia Kiawe ndoyo Ito nawe Mwendwa wakwa Nengwendete Nawe ndorea Wathakame Nengwendete Tata yakwa Yake walie Nerona mundu etagwo Kate Modia arauga atiriri Cameraman Etebut nione wakarende Ewe Oyagira Wendo wito Tukome muri Waitimo Na urakire Ziara mato Tukaigwende Tuziarata Mwendwa wako Nengwendete Nawe ndorea Wathakame Nengwendete Tata yako Yake walie Eda Nyamzuruga Mambo kabisa mundu etagwo Injin Johnny Kageshe Wakariri yako juu sana Smart Girl J Samora Oria njoe Mwendwa wakwa Tugo tumo Thuniarata No maziura Mwendwa wakwa Atingegiria inywa mae Mwendwa wakwa Nengwendete Nawe ndorea Wathakame Nengwendete Tata yakwa Yake walie Ukawa Etagwo Kama Wojasi Twende nalo Osio wakarende Osio Aya wewe Ikereri anjimi Mboga rogano Wakore andazi ale irwa Iria itere na ibaza Ekuo ndazi ale irwa Iria itere na ibaza Akababa na maito Mate agaziongoyo Ayo zami Kazana jimi Demodeze kayo Kamo ekabaru Yodoa moendoa Wako ajesi Evantika Maroga Trama Ikijoki Happy birthday Namono itago Smart Girl Haya Elozine kero kontene Nere alua norote maga Endo niro ne moreithi Wambore na ngombe Niwe wanjita nire Kure shege wa maito Nakage hoka kenjoya Akendo arathi witare Ayo zami Kazanda jimi Nemotheze kayo Kamwe kambaru Dodoa mwendoa Wako ajeni Egaideka sana Karogo Mekanika Wiring Garage Kayole asante sana Ponel Wainaina Salimika baba Ene wake wanjimi Nenda gariro ngero Othanyo mwake waeine Lea kwa thome Ane chilo kayu Kamwe kambaru Nokaile monane Kwegwandia kuile Ayo zami Kazanda jimi Nemotheze kayo Kamwe kambaru Yodoa mwendoa Wako ajeni Mugedi, asante sana Mugedi wa Roll Media. Asante sana na mundu witagwo Kera Chairman. Hey! Ekuo
nazi areirwa iria inere na ibaza Pavana maito makiona newe gathie cukuru narekia guthoma na ngiona wira toguo twendanire na mwendwa njeni ayo zami azana jimi demotheze kayo kamwe kamaru yondo amwendwa wakwa njeni Jaji Totia salimika baba, nimekuona sana. Masegosho, asante sana. Mairi mondo kali umiendo othe Utile na abatanake Haya Ega naga kore ando othe Orea mwenda ine na mojezi Kione ni aiza motoka Aijoya metiga metha ine Eukenyue njoi yaku Kana wikire gekabo Ongere mwone gokua Mairi mongwere omeane Mairi mo Newana ndiye tarieni Kera seo maneno aigwa Karibu sana Ndore kagantonyo njoi wa ilimu na ndore kere mathithi Osio Ngwere ori na munyaka Tondo wao no kaziarera Mairimo mojezi tiwaira Itiwe wa mbere goteo Mari uratana kamere Kamere atigeirwo makongo Noni akiairwo keo Tondo ni atuire njena na ithe Mairimo Newona ndiye tarieni Yetiga kweo gora njai Ucio mwana kena gizoka Onongira ngaria maitho Mujazi ndoke mwana renge Ona ithantire thiru Riria gwiteaga nake Ukiururaga kirabu-ine Ugetoitagereria njoi Ukiarangagia na githungu Atege kuyo ndukimenya Airimo Newona ndiye tarieni Urata wa mundu Uria kere ureko Ayotho ya mundu Arata nireko Kanyuaga makeria nie Ngakerio thamaki Kari na arata ingi nie Neokete muno Ndananagia wega Ngakiuga ni nyuo Na moizo ara Meza wethirire Na moizo ara Meza wethirire Oikane ta GR Goso Agithio ni Kigera Chairman karibuni sana Onetako Simon Emono Zimmerman geitheka Pesa ciathirira Nenda egezirwo Nenda thitangirwo Nie Ngetwarwo igoti-ine Arata kwothe Na niguo ndari aingi Gutire wokite Muthenya wa thira No andu aitu othe Mokite igoti-ine Na mwendwa wariraga Tari noti Na mwendwa wariraga Tari noti Koge Haya Hoka, hoka Hiwa samareu Kori Tuende kazi Ende mwane wega Ukona matezo Nigetho kamenyaga Murata guono Kachege wa maitu Ndukariganira Megira ndikuo Ndono wa baeni Megira ndikuo Na mae Ndono wa baeni Onetako hanine mwana wa Kasarani geitheka muno na mundu witagwo wa Mutima ele MC Haya Ende mwane wega
Ethoka menyaga murata guono Shage wakaiga ndukariganira Magire ndikuona mani undo wabaini Magire ndikuona undo wabaini Kanake, gaitheka sana Estadu, Perpetua Muhenza, asante sana. Emma Mwangi, asante sana. Mwitago Edda Nyamza, asante sana. Ukawe. Enda mina madhathi, wale ngana cia marimu. Enda mina madhathi, wale ngana cia marimu. Katawe kutamba Omothe ni omothe, maundo ne digito. Otandaro renja, mwendo andore mwethemere. Amora gakirwa, sweetie ndarega gaketwa. Amora gakirwa, sweetie ndarega gaketwa. Onora mutunga, mondore uwe na hinya. Oria maiza ugi, ando matileriazo. Ay, ay. Oria maiza ugi, ando matileriazo. Kanake, Adiviro Kengari wa Magumu, asante sana. Makata mzinyaga kesovi, salimika. Ondowe na roakeo, naga mwakire dhathita. Otakanywereire, mando ekaririta. Kwegita tiguaya, losio nero gwetereire. Oria maiza ugi, tondo matiendaga itheru. Oria maiza ugi, tondo matiendaga itheru. Onora mutunga, ondore uwe na hinya. Oria maiza ugi, tondo matireriaza. Oria maiza ugi, tondo matireriaza. Ukawe, etago kama umoja si. Aroma wa buruyo. Igo, sama. Adu marori atiriri wakarende na mundu Kama uko na mutu Nani ananitaka? Shay Junior Ekuawe Kinyanda igwa anienda mizi Kinyanda igwa anienda mizi Uronaga tumaitho twaku Uwananja tayake warie Makeria to igoire wendo Makeria to igoire wendo Ekuawe Kinyanda igwa anienda mizi Kinyanda igwa anienda mizi Asante sana mwikari wa Embu County. Niliroko uno inororera azina. Nibegwe? Azina Ando a Embu. Maragwa no inororera azina. Anjirona ngotandukire Uwo ciothe cia mwĩrĩ waku Wĩtĩkie nĩndagwa nawe Wĩtĩkie nĩndagwa nawe Wĩkua Kinya ndaigua nienda misi Kinya ndaigua nienda misi Ndina rangi waku nĩ mbeca na ndirĩ na mbeca mũnjeji na no nyende tũikanie Ikuawe Kinya ndaigua nienda misi Kinya ndaigua nienda misi Katambe Ukawe. Igo, sama. Oyanga imwene wendo Akumerere kĩroto-inĩ Akuonie manenie mũico Ikuawe Kinya ndaigua nienda misi Kinya ndaigua nienda misi Enda nĩ ũrugarĩ Ũingĩraga ngoro
Ondaka yua mwere wanda neko imagine Endo ne olugare Oingera gangora Ondaka yua mwere wanda neko imagine Agwere agambea Eyoge kare angoko Yotare ande na ya enda nawe onge jotora Auti anjoero Oti akerelu Auti anjaga kamonya ndi myoko imagine Ewe nyonaga Akamega tengera Kare oniwe ndota njoi ndako imagine Ewe nyonaga Akamega tengera Kare oniwe ndota njoi ndako imagine Niki Au haki girana we Dei girana Adie. Kere oe aga Otire onge Andinge andako imagine noe onge Kere oe aga Otire onge Andinge andako imagine noe onge Awere agambea Ate Yoge kare angoko Yotere ande na ya enda nawe onge jotora Auti anjoero Auti akerelu Auti anjaga kamonya ndi myoko imagine Wambos Emeno wachamane na mudo wale to John anagu ante digakugoithia mimi najua kwa dance siwezi muangusha Hoka. Hey, Nima. Kaende. Etako Kamau Moses ni mugithi wa Friday night Inoro TV, Inoro FM. Ona view sasa. Wakarete. Gehit. Iwasama. Ekuma mothe mwendo anendarega. Waria nonge lere atore nawe Ona koro one wandera zianyu Endarega anandi kwenda shira Yosia, kehiki, we, aya, we Eonjera goyo nekazine aku Ane yosio atwaroro mane Ondo ira waru toigotine Marade sanga naganyondo aku Etako Kamau Moses Shay Junior Eate moana die nakende moro alu Ale koro nego tuaro kamete Endarega agojo kona duda Ona nogo ekiarega neitoire Mami Jiro Baba Keclea Vipi Egidhenekeo oyagarudha Agotware thene mazia wendo Are airero ngaigatekeromi Endarega ona thene maizio Okanake. Estadu. Aranda kwa mwega ni agoikara ni anake Gekorwo yone kondiga nari ari amawewe Demo aga mekengeria na mere oya mwaro Nare
warenda tutigane akwama yake arengoi sokia morango mwendwa andoge kire konji tandogo tinge kaitokete Tago kama umoja Shirauma wa Blue. Twende kazi, twende nalo. Hoka. Alanda kwa mwega ni urengoe wagoigarania nake ngekoro yo ne kondigae na ndari aria magewe emoe aga mekengeria ye na mere yo ya mwaro ale warenda tutigane bagakiri ure kwano itoe tobia morango mwendo andogekire konji tondo Ikeitoketa. Hoka nake. Geideka sana MC Youngster Kachima, asante sana. Ake avendo getingiae akwane mombagira moye okira ngaigwa ndeirwo tene ngekorwo yo nikondega na maica mithemba yothe gutire itamoete areũ arenda tutigane bagakĩrĩ ũrĩ kwandũ aitũ cokia mũrango mwendwa andũgekĩre konji tondũ gũtingĩkaitũkĩte mũndũ ũtagwo Sophie ndũmwaroria gĩkonyoreku Konyora dunia neno wakari ndio mmoja. Haya, angalia. Wewe. Nige tuambaine kia moja na miaka mingi mithiru eneo mwendwa wakwarĩragĩra Ngeinaga njikarĩire kaiga ndĩmoragĩre ngĩtakwa Ui mwendwa Susana ndakũrutire kwanyu Ndĩragia nĩngakuona na maitho ndendago Tuĩke wako wa mbere Tuĩke wako ngakuonanagie Shomora, ukawe, higwa shama Julia Wodaya kohana tena Julia Wodaya wewe waikio wako ekewa inetha kenda aria mwendo kagera ekaigwa mũrango aringaringwo yange motwara ano kare maigoro emoragĩre ngĩtakwa Ui mwendo wa Susana ndakũrutire kwanyu Ndĩragia nĩngakuona na maitho ndendago Tuĩke wako wa mbere Tuĩke wako ngakuonanagie Geideka sana MC Timiwasha ke Jack Moro, asante sana. Mwasu wa Mwage Rosemary, asante sana. Uko ndani kama umojesi haya katambe Araiwa gai na twakinya na mũthie ngokone ciakũgĩire onacio no ningĩgaba andũ a Susana nĩtũcoke na mũthie tũgakĩtheria gwĩtwo mũciĩ Ui mwendo wa Susana ndakũrutire kwanyu Ndĩragia nĩngakuona na maitho ndendago Tuĩke wako wa mbere Tuĩke wako ngakuonanagie Mũndũ wĩtagwo Johnson Nyota nĩndakuona Spice Magena Wahu na mũndũ wĩtagwo Evantika Tarantika Julia Wodaya naenda kuona Origida Francis Mondia ini Arino nyine Francis Mondia mimi ni noma Yakumana kuera no keringa rege Neno kaigerero guokone mondonge Ona ngoro etathirete mundu Ogethie Mombasa Uruvia mwakanonge Yakumana kuera no keringa rege Neno kaigerero guokone mondonge Ona ngoro etathirete mundu Ogethie Mombasa Uruvia mwakanonge Mũndũ wĩtagwo Sophie ndo akuna rĩngĩkĩte na kwa Majaden Mama Jaden kona atĩa ni na Terry Masi Ripon Khan mũndũ wĩtagwo Lavin Mazenga
mora tamana eni amaige ore kerere tu kere amoizo yetiga kurira yore aojekete ona twatiga etia desire kirore iwe sama twende nalo sasa Shamero George Totia George Totia geithia wambos Yesaria moyo nge wako enagia Anothie kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo Gĩfumagari-inĩ wa njũa igĩrĩ Ona cukari waga Ngonyua turungi twende kazi geitheka sana chora mwage kapa salimika baba Karani Linus haya geitheka Riangorota totaga nawe Narĩrĩako inanga koinera Gĩthiĩ gũcera ũgathiĩ nawe Joni mwendwa awandiga Riangorota totaga nawe Narĩrĩako inanga koinera Gĩthiĩ gũcera ũgathiĩ nawe Joni mwendwa awandiga Yende negoka nami ukerira Ugakira gwa Oite maithori Ukanjatha Nadonyone Ukanjatha Nadonyone Lokanake Etago kama uoja siyo Arang Mama Blue Mogithi live Inoro FM Inoro TV Nakotabo Visasa Ondo maku Ingagia mothe Ona ndoitura ne moyo guo Dire na uru Engothie gwito Joni mwendwa Igwara Ondo maku Ingagia mothe Ona ndoitura ne moyo guo Dire na uru Engothie gwito Twende Joni mwendwa Igwara Yende negoka Nami ukerira Ugakira gwa Oite maithori Ukanjatha Nadonyone Ukanjatha Nadonyone Asante sana waki wa Mrera Kibo salimiana Kibo sana thank you Iwa shamba Etago Mogithi nefurahi day twende kazi Monoyo wito Togothie nake Ikwenda kuethe na njoni Mokere angũkũ Anyararie yo Akaeku Murora igũrũ Mwana ũyũ witũ Togothie nake Ikwenda kuethe na njoni Mokere angũkũ Anyararie yo Akaeku Murora igũrũ Yende negoka Nani ukerira Ugakira gwa Oite maithori Ukanjatha Nadonyone Ukanjatha Nadonyone Geitheka sana Jimmy Kahisha asante sana nimekuona Johnson Nyota salimika sana uko ndani ya Mugithi Wamboi Wambuza asante sana Emma Mwangi furahi day asante sana Kaola, kaola moiretu Oka gutenda ku Ae miliona ukendiga Akai na gakane nonge Ewa kirekiria koika Ikeno na nonduanaga Nanie nondakwiraga kaingi Ugacoka guthaitha rĩngĩ Ndoka nĩ ndoka mũrata
Tumete thĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra wendwa wakwa mũrata nĩ macoke kĩongo ene wakĩrĩkĩria kũika ikena na wendo nduonaga na niĩ no ndakwĩraga kaingĩ ũgacoka gũthaitha rĩngĩ ndoka nĩ ndoka mũrata nyumĩte thĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra wendwa wakwa mũrata nĩ macoke kĩongo Sari, salimika baba. Gaideka awa. Santa sana. Jane wajiko wa Sun City. How are you mama? Anu wala kera roda. Nyere kohana atea. Aito atindaga kera gura. Wanoyo akwandaga soka. Ane adile kuno kunene. Ondo itaga soka kofuana Ndoka ni ndoka morata Tumete thĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra mwendwa wakwa Rata nĩ macoke kĩongo Julia Wadhaya unachoma mama Julia Wadhaya unachoma Tunakuona Iweka 360 Hora ka 360 kaure. 360 ya? Kaure. Haya. Haya. Wewe. Haya. Kai mama. Eta wakarete. Enima. Shamero. Nairobi nongoliere agwake Ndokuma andigande na mwaka Neleire maru anginya kona Morata rĩu onginyete ongingi Manjerire rĩa rũrũ no rĩa rũrũ Ũgetiga manjikia gĩturenge Ũguana ta ndutura ngamba-inĩ mwendwa Ndereire ũrĩa mũtegia koiga Harĩa mwena wa Inoro FM YouTube Ĩrakwo na mũndũ wĩtagwo Kevin Spoiler Bedwa Gariona endakona na John Maina Eri Maina Stima Etigane ndo anyuma gwethaire wĩra Tũkĩrĩa nawe tũgĩthura mboni Ona ti ũrĩa wahĩtũkĩte wega Ĩkũ-inĩ thĩ ciaku ciarĩ o ciakawaga Ona niĩ mwendwa andũ aitũ mangĩrĩ indo Ingĩra monyorwo nĩ mbũni mwĩrĩ Andĩkĩra marũa amenye ũndũ ũngĩ mwendwa Igakunduria tanja oya andũ aingĩ Etagwo kama umoja si gaideka sana Wairimo mhesha santa sana Bantika munene na Steve Rohan na salimika sana Emi Haya Mwena wa TikTok na ndrona ũrĩa twĩkĩte maũndũ kũu Check Haya check Onakorwo nĩ wandĩkirwo wĩra Nyaka wa mũciari ũtĩ wa mwana Ngĩũmenye Nairobi ĩtigĩcua Ngeberera nyingĩ cia wendo nĩguoire Ĩna ndĩna kiumia itonete marũa Kana ngakuona we mwene na maitho Nĩkũmenya ndari-inĩ wonire ũngĩ mwendwa We gũtirĩ ũndũ no Ngai goma Okanake Elena kiadajo gona santa sana Andũ marauga atĩrĩrĩ au ha TikTok no ũrĩa marauga atuwe DJ amecheza kama yeye usi ni Peripes mũndũ wĩtagwo Team Glow wakarende super amazing moves wewe Yakayole na monyanga we kiuli Nyandeke na wandeke mũtumia Ire tugakwaga kũrerere twana Kĩga gĩthambagia nguo cia thĩinĩ Ende na mĩaka 30 gwaku
Ndire na menya ngiri nyitagwo atea Zara wakwa na mutumia kiuru Ekinyakaire tubeki tononda Hiwa sama Yatago kama umoja siyo yo Hoka, hoka, hoka Emekea yothe ninete gwaku kiuru Rolo na isiko itire cia imamoko Tumia izembe kaire tu motongina Ekere ya bithi no nyendirie ya mwaro Emono amaitu ai mama nyani kiuru Amwerire ya gokuagire gya thutha Ugethie wira kana ugethie kwa memba Ena makerere ndu amucinaga kindu noti Shiro baby Shiro baby Edia Lydia fiba hare ukobuhodo ukobwana Shiro baby Edia Lydia Mwanaka wakwa githie ruraya kiuru Nakwerire ungombere ngiri thano Ukenjera no unjarire irie bengi Ekacuria taito niguo ngomberwo meza Ena nina mwaka gicinga gikeiua Mugondo kiendio ni bengi ne murwaru Ndiraigua moka mwaragia na githungu Ewa ugureire wabici na karamu Ena ti mũru ũyũ George Tote nenda kuona na mundu witagwo MC Youngstan Kajim kuhana atia na mundu witagwo kuoneta DJ O neora mwanaka wakwa nĩ aragiũkire kĩũru na ndigirie kũrage nani Igua nĩwe ũgũtuĩka meneja kwanyu Oya thururu na iciko ciaku kĩũru Mwanaka wakwa nĩ aragiũkire kĩũru na thururu ĩkũrage nani Igua nĩwe ũgũtuĩka meneja kwanyu Oya thururu na iciko ciaku kĩũru Aya kamode theini kamode nera twerorera Kamode geitheka kamode geitheka Kamode uga ati gikonyeresa ya melewa kulewa Sijua kunaendelea aje Dia ungesoke maina asante sana Yanyo era goina rigito Enyito gaikio jera Ato amerie tato Uraya naguito ekini Gloria goekate atemo everie Yudha wagua maithori makiuma Ariri kanate gotire ongeto mandere Uo na thena zionago ni arume Geitheka sana Steve Masha Karidi asante sana Chionge shoke maina thank you Ekero koro sine te mozuzene eno Iga gose mera me konjaine Eto katonya veini evere mukwendi Uraya naguito ejini Gloria goekate atemo emerie Rutha mogua maithori makiuma Ariri kanate gotiri ongeto mandere Uo na thena zionago ni arume Francis Kawirida kuona mwana wa Makadara Jogoro Doroga tuwe hamwe mwana mundu witagwo Paul Kemari uko salama Ndokerire rusine ndorete ari muru Ngethiire muru ngamwone na maitho Kana kinyari muru gecukĩra ũkĩambathi Kiona enda rogie mũkĩra-inĩ Wĩrĩ wakwa wothe nĩwendire kũinaina Nayo ngoro ĩkĩenda kwambatĩra Nĩnjoria ngwĩka atĩa ndĩmũhĩmbĩrie Thutha waguo maithori makiuma Aririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũmanĩre Ruo na thĩna cionagwo nĩ arũme Moretago CJ family ndakona na Francis Godi ndakona na Moretago Beth Wangari
acio nĩ arĩa me mwena wa Inooro TV harĩa YouTube. Wewe Yesiana anasi alire kainde motiga amendoke bosie wa Nairobi ole kanane kuona ando akore magia enye kanane kagea namuka yenjori angwe katea nemoemerie Uda ogua maithori makiuma aririkana tegotire ongetomanire uona thena yonagwo nĩ arũme mũndũ wĩtagwo Masi nĩ ndakuona ngĩithĩria mũndũ wĩtagwo Simon mũno mwena wa Zimmerman Kegera Chairman mwena wa Mweki Kasarani haya etwariria na thoguo andũ-inĩ arũracio ye mũnenge na mbũri na ng'ombe araciria ngenete ta mũndũ anaruona kũraya na gwitũ ĩtiri enjori angwĩka atĩa ndĩmweherie thutha woguo maithori makiuma aririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũmanĩre guo na thĩna cionagwo nĩ arũme Nyamo naenda kwenye mwana wa Mudhuru wa market. Unasema mambo ni volai. Nina mwendo wetako Kahoro. Mwana wa Kasarani Hara Sports via asante sana. Daktari kama wala netu. Aya. Netawa kama umojeshi. Katave kutamba. Yemora tatu ategana meria na timeliru awa igira na mando kandiga ewonire mokwendi wale na lili mwega kuraya na gwito echini dori angweka atea nemoeberie Uda wagua maithori makiuma aririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũmanĩre ruo na thĩna cionagwo nĩ arũme nĩ mũgithi wa Inooro TV Inooro FM hamwe na Piu sasa nenda kwa mũndũ wĩtagwo Thomas nagithio nĩ Shiro Baby na mũndũ wĩtagwo Joy na Dama ni Shiro Baby mambo mwendwa nĩ wathire na nowete gwĩthanĩthia ona gũtuĩka Amerika wathire gũthoma tuonanĩire kanitha-inĩ tũrĩ atongoria yuthi nĩtũĩ no ũgoka no ngaremwo kũmĩrĩria ona nyume mwĩrĩ-inĩ njũke na ronguone atĩ ngĩcoka mwĩrĩ-inĩ njugage tuma nawe Yekoraya manekuru ate ngwĩtaga na ndũngĩigua na gũtirĩ ũmwe witũ rũciũ rũgake atea ngĩona tũmarũ mũremo ũcio iria magarĩtio nĩ ngĩta nginya kũrĩa wathire ngwĩciragia nginya ngaigua kĩongo kĩambia gũtura Rogama ngaigua thiũrũra manego komithi Kiugo njĩraga ciagurumũka thakame-inĩ ndĩaga njoi ngaremwo kũiguithia maitho kanitha-inĩ njĩragwo atĩ ndũraga nĩ mũrĩu mũnyaka mũhunjia nĩoera igotha kuma wathiĩ Gĩkũraya manekũru atĩ ngwĩtaga na ndũngĩigua na gũtirĩ ũmwe witũ rũciũ rũgake atea Rwana nyume mwĩrĩ-inĩ njũke na ronguone atĩ ngĩcoka mwĩrĩ-inĩ njugage tuma nawe Ekare hinya ũrĩko ũkoragwo maitho-inĩ maku ngĩkuona mbica-inĩ ngoro-inĩ ciumaga mwaki Komisi mburati thitima no nginya iriũra Nyaikome na thani icemanagia rĩera-inĩ nginya tawa iria gĩcigĩrĩra kĩwambiuna Gĩkũraya manekũru atĩ ngwĩtaga na ndũngĩigua na gũtirĩ ũmwe witũ rũciũ rũgake atea
Yona tumaru Muremo cio wa iria Magare tioneki Tangina korea wathire Anu abura nenda kona na mundu witagwo Rosie Njega. Eni, asante sana. Embozane ugwati etigagane aria one okami mwega mandaka magera ruru enenda kuhoya rekara witu tule endokana ndekania thenie ta murigo waku eumaga githaka ngeuria ugathie kimbogo ekinyotigerere ne watinia mbogo anu eumaga githaka ngeuria ugathie kimbogo ekinyotigerere ne watinia mbogo anu. Haya, Miriam Njogona nenda kuona na Helen Nyakiada. Endokana njekanie ta muhikinda ikitie tumage thongori keria getagwo kia bairera anjohagerera gete-ine uina nyororo athia gicoka ngamurerera ta kiana umaga githaka ngihuria ugathie kimbogo ekinyotigerere ne wahutia mbogo wanu umaga githaka ngihuria ugathie kimbogo ekinyotigerere ne watinia mbogo wanu. Wendo ni ugwatima utumaga mugia kige eno ngenda mundu mando muonagera maendia ona erithia ndonaga na muraika ena mwitaga ciugo ciothe irethe cia kumukenia umaga githaka ngihuria ugathie kimbogo ekinyotigerere ne watinia mbogo wanu umaga githaka ngihuria ugathie kimbogo ekinyotigerere ne watinia. Karibu sana Ann Kamau, niguo umetokea Jobe, karibu sana. Mundu witagwo Tabi Muthoni, asante sana. Mundu witagwo Kim Wada wa Marigiti. Yeti kwenda kwa nyoni ngomba muti uria tekwenda ona guthueke rikumanire tomba ekite korogocwe ronirwe kiongithia tunyau ona yarurira yerirwa tene yumanaguo umaga githaka ngihuria ugathie kimbogo ekinyotigerere ne watinia mbogo wanu. Sandina siai moire tuana roko akwate wandiga ta mugoro kithoko uria wirora ngiro tare mweri urinja atira wiru mande na ndi uria ugatuo uria wirora ngiro tare mweri urinja atira wiru mande na ndi uria ugatuo zuzi. Haya, Robin Muthomi. Haya, Hansan Godi ndirikana tuona neire nawe Naikuru thaburo njinda cinitwe na timona ukenjera witagwo Susan na ciai na kwanyu ni na roko akuwe na regetia ukenjera witagwo Susan na ciai na kwanyu ni na roko akuwe na regetia Susan. Twende sasa kipindi cha lala salama. Aya, Tunamalizia na kama umojashi oka Dimona ndatekire igwa we momathai andozura yakuo na muzerizeri akenjeta na mwena na kierera kedirikania ciara cienia tithabu akenjeta na mwena na kierera kedirikania ciothe cienia tithabu zuzi. Mogendi kohana atia. Agithire Daudi wa Chris Ndagithika. ako mitamboni Enda ziriria tima na ne uirio na muria angetwa na ngora wekendo wa mujesi ithene mukwando irenge kirangingo muthuri gwari muizi akio miaka mugwanja ithene mukwando irenge kirangingo muthuri gwari muizi akio miaka mugwanja zuzi. Ukawe twende sasa Etagwo Kamau Mojeshi.
Igua sama. Modholigo imanjana na irwani boti. Okai kilione monja sione amoinaga. Era makira ndona kama ndia sivu. Kwa umbani nego nengai na zaitani. Era makira ndona kama ndia sivu. Kwa umbani nego nengai na zaitani. Tango kama umojaji. Sauti ya kumtoa nyoka pangoni sasa. Twende. Mama kivinya kwa elimba embai. Natuna zabe ondigana ni atameaka. Oka kamile oke jakata si amai ngamami. Mama kivinya ezera zera. Miaka ya kunea. Ega toikarania. Miaka ya kunea. Ega toikarania na. Bas. Yeni angeuka wangu ndaimetaka wangu wale. Oende ndareki akera thigi ya bombo. Yuga ngoteithagie guikaraga nduka-inĩ mami. Okea nararia omaga gwaku. Nĩguo ngũteithagie woya thoko. Nĩguo ngũteithagie woya thoko wainĩ. Yewathũkirie mũtwe na kũheaga mbeca. Na igathiĩ ngone aciari akwa we ũkarega. Kaĩ waikirie na ndũgĩtware rũracio mami. Gũtirĩ mũirĩtu ũngĩnjĩtĩkĩra. Gũtirĩ mũirĩtu ũngĩnjĩtĩkĩra. Tondũ nĩ moĩ mĩtugo yaku. Tondũ nĩ moĩ mĩtugo yaku okĩwinya. Igua sama. Tulikira climax ya rwimbo. Tulikira climax kega. Ndukaume uwe ndingi. Tugonge vizuri. Harega showberi ndio turekereirie. Ketũigue mũrĩa wa gita. Twende sasa. Tukimalizia. Etagwo kama umoja cio yo. Arauma wa buru. Shamora. Miaka yaku na yakwa kwaria more maitũ. Ona gũtuĩka nĩ ũngũrĩire ngari. Ciana ciaku ciaima gĩthumo cikaiga atĩa mami. Thiĩ na magũrũ, thiĩ mbae buti. Ngĩhũraga nũgũ, ũina maiga. Ngĩhũraga nũgũ, ũina maiga. Ngĩvinya. Aya, 1, 2, 3 kamata.